Akĩarĩria bũrũri mambura-inĩ ma Jamhuri, President William Ruto ndatigĩte na thutha ndereti ĩrĩa ica ikuhĩ taraniara kanua-inĩ gake ya gũtwara bũrũri wa Kenya gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri marĩa mehotete. As we set out on this path of economic independence, let us remember that we are not the first to stand at such a crossroads. Nations like South Korea, Singapore, Hong Kong, and Malaysia once stood where we stand today, with limited resources, modest means, but armed with immense courage, determination, and ambition. Prosperity was not handed to them. They reached out for it. Ũkinyanĩria-inĩ wa kĩoneki gĩkĩ, mũigana wa ciringi tririoni 5 ikwerekerio tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere ta waki wa barabara ũrĩa ũkũgirĩtania kuongerera kwa mũigana wa barabara iria nene hamwe na waki wa ingĩ njerũ. We have mapped out 2,500 kilometers of highway for dualing and 28,000 kilometers of road across the Republic for tarmacking. With this, we are stitching our country together, linking towns to cities, farms to factories, and Kenya to the wider region. Mũbango ũyũ wa kũgacĩrithia ũkui na ũragirĩtania waramia wa iharo cia ndege, reri ya kĩrĩu o hamwe na icukĩro cia meri. 3 months from now, we will begin extending the standard gauge railway from Naivasha to Kisumu and Malaba. And later in the year, extend the oil pipeline from Eldoret to Uganda. At the same time, we will modernize Jomo Kenyatta International Airport and several other airports. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũhanda ũtonga wa bũrũri, President Ruto athathaũrĩte mũbango wa gũkĩria ũrĩmi na kwarahũra iganda nĩguo kweheria mũtugo wa bũrũri gũkorwo ũkĩrehe gĩcunjĩ kĩnene kĩa indo kũrĩ iria wendagia na nja. To feed our people and produce surplus for export, large-scale modern irrigation is the only viable pathway forward. We have mapped out 50 mega dams, 200 mini dams, and over 1,000 macro dams across all our 47 counties. Kũigithia harĩ tabarĩra makĩria cia gũthondeka hinya wa kũhũthĩra nĩ ũndũ President augĩte no nginya twĩke ta bũrũri nĩguo gũtigĩrĩra tũrĩ na hinya mũiganu wa kũhũthĩra na wa gũtwarithia iganda. Charging forward to modernize our economy, accelerate our development, and compete globally, we must and will generate at least 10,000 megawatts of new energy over the next 7 years. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Twasema hongera.